Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ kwa Inooro TV tũkũmenyithie mamwe ma marĩa tũrakũharĩrĩria mohoro-inĩ maitũ ma thaa ĩmwe na thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ, no tũkwamba gũgũtemera marĩ matemo mohoro-inĩ maya ma thaa 10. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Atongoria a ciama ithathatũ iria ikoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ mateanĩirie ciama ciao na magatua itua rĩa kũingĩra na kũrutithania wĩra na kĩama kĩa UDA marĩ ta kĩama kĩmwe. Ciama ici nĩ hamwe na Maendeleo kĩa Martin Wambora, chama Party kĩa Irũngũ Nyakera, chama cha Kazi kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ Moses Kuria, chama cha Mashinani kĩa Mohamed, National Agenda kĩa Firearms na Economic Freedom kĩa Isaac Hassan. The parties present here are no longer partners but part of the UDA party and UDA family. They will participate in all our UDA activities, including the ongoing membership registration drive and the upcoming party grassroots elections come August. We've chosen the path of light. We've chosen the path of people who want to make a difference to other people's lives. We've chosen a path that is nature rather than partnership in nature. We have decided, not because of coercion, decided to move on, to change. I want to inform you that our people have moved ahead of us. Our people have moved ahead of us. Nina miario ya njukaniriro ya kiuteti ciama-inĩ iria matongoragia makiuga miario ĩno ya gũcũngĩrĩria rũmena gatagatĩ-inĩ ka a Kenya. Matongoretio nĩ mũthikabu mũnene wa Mombasa Diocese ya Gatoreki Martin Kivuva. Atongoria nĩ morĩtie mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga kũrũgamia itanya rĩake rĩa mĩrũrũngano, kuona bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ maũndũ maritũ ta ng'aragu na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Tunamweleza rais wetu kwamba amechagua na amechaguliwa. Tunatambua kwamba na majukumu makubwa, kwa hivyo ashikilie hatamu ya kuongoza iwezekanavyo kwa uangalifu na kwa kushirikisha jamii mbalimbali, hata na opposition waweze kuwa na uwezo wa kushirikishwa, wawe ni wachangia maendeleo, sio wachangie matatizo. Horo wa mutongoria wa upinzani niwe Raila Odinga ati ecirie ria keri uhoro wigie maandamano. Niturona ni arutite wira mwega muno wa kuririkania thirikari maundu maria meranĩire hindi ya gĩthurano, no uhoro wa mweri 20 na kuharĩria uhoro wa mass action kana demonstration icio nituramwira aciecirie ringi na ecirie uhoro wa kuiguithania na mũrunawe president na atongoria arĩa angĩ bũrũri-inĩ, tondu tutingĩenda kũgĩa na inegene kana mbara ĩrĩa ĩngĩtũma atĩ andũ arĩa mena mathĩna ma ng'aragu na mathĩna ma high cost of living magĩe na thĩna ũngĩ wa gũkorwo atĩ nginya matirahota gũthiĩ mawĩra. Oya ritũ nĩ atĩ o tũkĩtaraga thirikari nĩ mekũigua ũtaro atongoria a ndini ciothe, na kũngĩkinyĩrĩra gũtigũkinya hau rĩ, na ithuĩ tũgũcoka tũcoke gĩikaro gĩkĩ ufungamano nĩkĩo gĩikaro gitũ kĩrĩa tũngĩũka tuge nĩ tugĩte maya na maya na matirũmĩrĩirwo, nĩgetha tũmenye the next course of action. Kũngĩnakuo komishona wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri Frederick Shisia augĩte atĩ ekũĩrwo erĩ a ũici matinoragwo nĩ maabithaa a borithi. Shisia akĩaria na andĩki a mohoro ofici-inĩ yake taũni-inĩ ya Nyĩrĩ augĩte ekũĩrwo acio nĩ amwe a gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa makoretwo makĩhahithia aikari a matũũra matiganĩte ma kaunti ya Murang'a. The officers insisted that they show them where the firearms were. Yeah. And in the process, they had to go back to the forest. Yeah. To assist the officers trace, because they
they confided in the officers that they knew where the firearms were, and they were inside the forest. Yeah. Unfortunately, as the officers were moving in the thicket, looking for the possible position where the firearms may have been hidden, they were met by gunfire. And I think this is what prompted the officers to take cover and engage the other group in an exchange of fire. And I think it is in the process that the two suspects were fatally injured. Yeah. So the issue that these suspects were killed by officers is not true. Kũngina kuo family imwe kuma itura ria Njokerio Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ iracaria ciana ciao igĩrĩ iria ikoretwo itoĩkaine kũrĩa irĩ kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ. Sharon Wanjiku na Dennis Gitonga monekire rĩa mũthia itura-inĩ rĩa Njokerio marĩ na tata wao. Ithe wa ciana ici Batia wa Gĩkũni na family maraikia ihoya kũrĩ mũndũ o ũngĩkorwo onete ciana ici kũmamenyithia kana kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Ciana nĩ ciokire thaa 4 cia ũtukũ makĩnjĩra nĩ maingatwo nĩ cũwe, angĩmera mararĩ mwarĩ wa nyina na Njeri akĩmagĩra rũcinĩ, angĩhũra cũwe thimũ akĩnjĩra no watũmana kĩmane bĩa akiumagario rĩu gaka nini tũgakinyire agakigwa nĩ mora matina thinaga kairitu nĩ ka brown hanini ga chocolate ũguo na ti karaihu mũno, nĩ karaihu hanini gwĩ kahĩ na marĩ o hamwe matitiganĩte, marĩ o hamwe. Mũndũ othe ũngĩkorwo onete ciana ici no ahũre namba yakwa nĩyo 0796 18 91 62. Wĩtana ritũ nĩ mũndũ wothe angĩkorwo onete ciana icio aripoti borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ mamwe aheana. Kũngina kuo MCA atano a bunge ya kaunti ya Kirinyaga arĩa mamunyĩtwo kuma ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ cia bunge ĩno rĩu nĩ mandĩkĩire marũa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala makĩenda aingĩrĩre ndeto ĩno na atuithanie ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ bunge-inĩ ĩyo ya kaunti ya Kirinyaga. Mĩhang'o ya kũmaikia nja ĩrambĩrĩirie ira kũrĩa ma MCA aya marekinyirie mbere ya kamĩtĩ ici na rĩu maugĩte matinaheo itũmi cia kweherio kwao. Kugerera wakiri wao Peter Mwangi maugĩte nĩ megũkorwo magĩcaria kĩhoto, makiuga mararutũrũrirwo iturwa-inĩ ciao kumana na mĩrũgamo yao ya ũteti. Tondũ gũtena itũmi matena allegations jamara twengatagira kamĩtĩ-inĩ icio nĩ ngoria kĩama kĩa UDA ke intervene tondũ kũu nĩ kũbinyĩrĩrwo tũrabinyĩrĩrua na nĩ tũrebaga prescription ya kĩama ũgakora gũkũ mbunge kwĩna mũndũ ena makĩria responsibility makĩria ithatũ na arĩa mangĩ matirĩ. Rĩrĩa aimo roro yake ya representation gũtuĩke rĩu kũ mũndũ ara control mbunge ĩno na remote control ĩkage ũrĩa ĩrenda mbunge yake independence rĩu Wanjiku ena ũgwati mũnene mũno against kĩama kĩa Jubilee tũkĩendia kĩama kĩa UDA. Ithuĩ amwe itũ tũgĩthurwo tamu ya kathatũ, amwe rĩrĩa morĩte kĩama kĩa UDA makathia Azimio, amwe itũ tani na kina Mathenge na kina Wakaimbe twarũgamia na kĩama kĩa UDA, tũkĩbeo so many promises, tũkĩbeo maũndũ maingĩ, tũkĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno kĩama-inĩ kĩa Jubilee. No ithuĩ twarũgamire tũkiuga ithuĩ tũma UDA tondũ nĩ tũĩ kĩoneki kĩrĩa kĩna UDA. Ama marokire UDA maratũkora kuo, no rĩo maroka gũtwĩra ũrĩa tũgwĩka na nĩmo maroka nginya gũtũruta itĩ-inĩ iria tũbetwo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩama-inĩ kĩa UDA. Nĩ twĩtĩkĩtie party structures cia UDA na nĩ twakĩmandĩkĩra formally, and we hope that before the issue escalates and the people to be affected nĩ andũ a county ĩno ya nene ya Kirinyaga, acio nĩo mekũrĩra ti a memba aya, na nĩkĩo tũrakĩũria the president and the structures within UDA magĩkĩ atĩa makĩ intervene.
na riu niu ningwenda kuga gutina guoya ngugia niu no nguthi na mbere gutungatira Wanjiku uria wandurire bara bonde bena kaundu kangitethia Wanjiku niu ningurugama bo ni tondu akorwa nguvinyirirwa ni gwika wega. Kungina kuo Abraham Lunalo wa miaka 35 niwe muhotani wa keri wa Kaende Jackpot giuthini gia kamari gia shabiki.com. Lunalo kuma itura ria Kagemi ahotanite ciringi 500,000 thutha wa kuratha mithako 11 gatagati ka 13 uria kwagiriire. Niguo kuhotana Kaende Jackpot mundu arafatara kuratha mithako 13 akihuthira ciringi 50 tu. Uria waratha mithako miingi gatagati ka ino 13 niwe muhotani. Ndio winner wa this week Kaende Jackpot. Nimefurahia sana. Niweza kuamka asubuhi kwa kukagua yenye nilikuwa nimegeza, na baada ya go through nikaona nilikuwa nimewin 11 out of 13 picks. During the day, mchana asubuhi vile ilifika nikapigiwa simu kwa mimi ndio mshindi. Hapo ndio niliweza kuamini kwa nimeshinda. Abraham Lunalo ndio mshindi wetu wa pili wa Kaende Jackpot. Amejishindia nusu milioni katika Kaende Jackpot. Inakuonyesha kwamba hii ni jackpot ambayo inaenda. Wiki hii bado ipo. Tuma neno KJP kwa 29063, huenda ukajishindia pesa zako taslim nusu milioni. Kwa kutumia shilingi 50 tu, unaweza kuwa mshindi wetu wa wiki hii. Maya no matemo magi maigi na njira itheranite maragukinyira gwakinya thaa imwe mohoro-ini maitu ma inoro hwaini na mohoro-ini maitu ma inoro thaa 3 hindio mukunyitanira na Muriuki wa Mucoki na ndukariganirwo no egukorwo na tabarira ya taukirwo. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithwe jitagwo Harun Njoroge wa Maina.